Na mũndũ ndagĩikara ũguo tekũrora social media na marĩa maragariũra kĩ. Marĩa marakunũka. Yes. Ehe. I understand there is a land company that has decided to go to the next level. Yes. Nasikia sasa kuna kampuni moja ya masamba wanauza mburoti maguta maguta Kũ? Texas. Texas o ĩrĩ ĩmwe njũĩ ya Amerika kana ĩngĩ? Iyo. Rĩu nĩ kũrĩ tũ joints gũkũ twĩtagwo Texas. Ti Texas ya Thika. Ti Texas ya Dandora. USA. Ĩ. Ĩ. Kũrĩa the state of Texas. Yes. Ehe. Ĩ. TX. They have land there, they have acquired like 60 acres. Iria mekwenyũra rĩu into half acres. Kũu gũtirĩ 40 by 80. O gũtirĩ 500. Aca. Na makiactivate matiratinda makĩgweta bara na sewage. Na thitima. Na borithi hakuhĩ. Na borithi hakuhĩ. Na kũndũ kwĩna andũ ega makĩte. No, it got me really. It's wowing. No, that's the next level. Yes. Ĩĩ, And acio nĩ makinyũkia ikinya rĩngĩ. I understand their target market is Kenyans living in the diaspora. Which is good. Yes. Ona megĩra indo kũrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. No wega kuanalyze na kuanalogize. Ĩĩ. Wone rĩu matingĩthiĩ na direction ĩrĩa tuona ĩgĩthio. Ĩĩ. They have to have a niche. Of course. Yes. Ĩĩ. Tondũ rĩu gũkũ mũndũ ndangĩthiĩ wabici kũmoria site visit nĩ rĩ. Ambe athiĩ akone. Twĩkĩra guo mbathi tũka. Na mũno mũno twendaga mũthenya wa Jumamosi. Na thahabu nĩo marĩ a mbere gũtuĩkĩra ndege tũgĩthiĩ Malindi. Inyuĩ nĩ mũgũtuĩkĩra ndege tũthũndie kũndũ kũu. It's in the US. Yes. They are selling land there. That is how entrepreneurial our Kenyan spirit is. Rĩu nĩ ikinya rĩega. Yes. Ona niĩ ndingĩthũra. Wa mbere rĩ, site visit nĩ ĩngĩ gũkũ ona gũkwĩra agũri. Marageria mauge kwĩna site visit atĩ tũgakura Kenya kũrĩ thaa 2 ũkinyio Texas wĩthambe Tũtanathiĩ mũgũnda. Ũcoke ũthiĩ wonio mũgũnda oro hau nĩ mũkagethania na gavana wa Texas. Aini me ngumo. Aini me ngumo nĩ makamũinĩra kũu ta Dolly Parton. George Strait. George nĩ mũkahe ha gũkoma. Gĩa kũrĩa na gĩa gũikũrũkia wĩ mũbange. Ririkana Texas nĩ mũciĩ ũrakũra na gĩkĩro kĩnene mũno. Kũu nĩ gwakũrire. Kwĩna macukuru maingĩ, thibitarĩ ciĩ hakuhĩ. O street nĩ ĩrĩ thibitarĩ. O mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ tũmũtũrĩire maĩ ma borehole maki. No, there is a niche. Yes. And I would really be interested to know the cost of half an acre there. Yeah. No, it's interesting. No nĩ kaũndũ kega. Yeah. Na gũkũ gũtiagĩte andũ mangĩhota mangĩigĩrĩra. Ai, Yes. yeah, actually ona ndigwĩciria ĩka icio 60 nĩ njiganu. Gũkĩrĩ mũndũ ũtũraga endaga kũũnika kanyamũ US. Nĩ ngũthiĩ Texas wĩkĩgĩre. Cia no njigĩrĩre eka kana 2 nyone handũ ha gũthiaga twanegenania na manjambi. No site visit ĩyo rĩ, enquiries rĩu tũngĩtangatha kwĩna site visit ĩyo ya gũthiĩ Texas rĩ, reke tuge no mamũkĩre enquiries nyingĩ. Yes. Na tũcoke tũgwete haha ũma tondũ nĩ twĩkĩte ũthuthuria ũcio. Site visit no mũgĩe athii no acoki no mwage. Nuthu no kana makĩria age gũcoka. Ona matingĩona mũgũnda. Ũkĩigua magwa ground. Ng'ang'a wa gĩtũndũ. Twathũndia. Waugire ũkoragwo kũ? Te Delamere. Delaware. Oh, oh, Delaware. Ndĩ haha njoe mbathi ciaku. Kerwo weo. Weo hau ũrĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ ta mũndũ wĩ Kigali na ũngĩ wĩ Mũrang'a. Aca wenjĩra gũkũ, ai gũkũ ndirauma. Ai niĩ kaba kũme. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na ũikare ũĩ ng'ang'a wa gĩtũndũ. Ithuĩ twanjĩire ndakuĩria gũkũ ngakwarĩria. Ĩĩ. Niĩ ndingĩcoka gwa kairũ. Twairwo nĩ andũ a mũgũnda. Tũtigĩũkire kuona mĩgũnda. Niĩ ambia ndĩ nacio. Niĩ ndĩrenda gombora nginye. We banga nĩ nyonaga athũngũ makĩkĩra mĩhaka-inĩ na mĩgithi. Mubi-inĩ. No rĩu we, rĩu no wĩbangĩire o kũu. Harĩa ndĩ rĩ, no ngwetheire ngiri ta 100 cia gũkinya. Cia gũkinya. Mbeca cia Kenya. Ĩĩ. Raiti bici nĩ megũthiĩ no makuĩte mbathi 3 mangĩcoka na andũ 8. Ndakwĩra. Ũthũndie kũu ũcoke. Uga kama mbaya mbaya. Akwĩra ũngĩona andũ kũu. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ndaigua tauma na mũcoro ndirangu. Ĩĩ. Mũgũcorete atĩa? Niĩ ndirĩ na mũcoro ĩ. Ĩĩ. Andũ anyu auga makoragwo kũ? Ona tũngĩona, ona tũngĩona tu kanyũmba, kanyũmba tu kamwe ga kwĩrekia. Kamwe. Ĩĩ, nĩ gũkaga gũkũ nĩ kwĩhang'ia. Torĩrĩria oro ũguo wĩtue tarĩ kũũria ĩ. Ĩĩ. Ũrie Chicago ĩna kũ. Ndingĩcoka. He can't. Hapana. Kũu gũtingĩbangwo site visit. Kũu nĩ mũndũ aigĩrĩre Ĩĩ. ũrĩa wĩ kũu kana ũrĩa ũngĩhota gwĩtwa. Gwĩtwara. Yes. Kũu ndũngĩona gĩthingithia na thoo akĩrenga andũ. Atĩ haucho. Ũrĩ o hau. Kũragayanwo Amerika ũrĩ o toro. Thogora nĩ mũtemenge. Na acoke araini madirector arĩa marenda na mere manĩrĩre. Njĩtagwo. No, I think that project ndĩngĩthiĩ mweri ĩtarĩkĩte. Ona mweri ona nĩ mũnene. Gĩthingithia kũu. Haucho woragia nĩrĩ. America here we come. No wende gũkĩraga kwa Donald Trump. Bũrũri ũtarĩ ngi. Kũndũ gũkũ nĩ mũgecaine na handũ hagũrĩtwo nĩ Obama na nĩ araka university handũ hau. Hena kĩganda kĩa maguta. Oro hau hena kĩganda kĩa maguta ma ngandania. Na ikondo. Kũndũ gũkũ no ũhande buete kana hachi. Actually, I think they are using Jeff Koinange. Yes. Matirahe ndege nyi. Kana bote. Kana the other one is who? Kekarati. Matirahũthĩra gĩtoero. Gĩtoero na karati itirahũthĩka. Tapan. Matirahũthĩra stew. Etha inyanya na Aucho.